Thikũ ici nĩ kũrĩ atĩ andũ acio mararutaga mbeca cia gũteithania nĩ magarũrĩte mĩbango yao na rĩu ithuĩ tũgatigwo na mũrigo mũritũ, no tũgũkĩte ũmũthĩ nĩgetha tũcarie njĩra ingĩ iria ingĩtũteithia kuma gũkũ bũrũri-inĩ, tũcarie kĩgĩna kana mbeca na ũteithio kuma kũrĩ andũ arĩa twĩ nao gũkũ. Tondũ twĩ handũ haceke mũno nĩ ũndũ wa kwaga kĩgĩna rĩ, nĩkĩo tũgũkĩte nĩgetha twĩyũranie atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũrũgame na tũhote kũruta wĩra ũcio mwega wa kũrigita andũ arĩa matarĩ na hinya, tondũ gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ arĩa mateithagia andũ arĩa matarĩ na hinya, nĩkĩo gĩthiaga ona harĩa andũ angĩ matakinyagĩra. Na rĩu kwoguo nĩ tũraigua twĩna mũrigo na nĩ tũraigua nĩ tũkwenda tũteithanie, nĩkĩo tũkĩte hamwe tũhote gũteithia bũrũri witũ.